igongona ritũ kana service ya Gĩkũyũ. Na rĩu Mwathani mwene hinya wothe nĩ moko-inĩ maku tweneana nĩgetha ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na service ya Gĩkũyũ tũgĩtongorio nĩ ciana Mwathani ona tũkĩigua kiugo gĩaku. Twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Tũheo rwĩmbo rwa kwambĩrĩria Jesũ we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩ we. Mwathani arikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirwo nĩ Roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoca rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ nĩ ũndũ wa kwĩrũhio thĩinĩ wa Roho. Tũtuĩkĩte ũmwe. Temburangai ngoro cianyu na mũtigatemburange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wathana ndahiũhaga kũrakara, no nĩaiyĩrĩtwo nĩ ũtugi na nĩaricũkagwo agatiga gwĩka ũndũ ũru. Ngũmwĩra na ma atĩ nĩ gũgakorwo gĩkeno kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩhia ũmwe wĩrirĩte kũrĩ andũ 99 athingu na matarĩ na bata wa kwĩrira. Tũngĩigua tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũrehenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ.
no tũngĩumbĩra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhoke Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩegũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũre Ngai mehia macio. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia werirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega wa ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Magatũũra mainaga ũhũrĩri ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Andũ othe marũgame. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai wa Mũtheru ũrĩa ũtuĩkaga hinya. Tũikare thĩ tũigue gĩthomo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Today our first reading comes from the book of 1 Chronicles, chapter 10, 10 to 14. These were the chiefs of David's mighty men. They, together with all Israel, gave his kingship strong support to extend it over the whole land, as the Lord has promised. This is the list of David's mighty men. Jashobeam, a Chomonite, was Jashobeam, a Homonite, was chief of the officers. He raised his spear against 300 men, whom he killed in one encounter. Next to him was Eleazar, son of Doboy, and Ahohite, one of the three mighty men. He was with David at Pasmimim when the Philistines gathered there for battle. At a place where there were a field full of barley, the troops fled from the Philistines, but they took their stand in the middle of the field. They defended it and struck the Philistines down, and the Lord brought about a great victory. This is the word of God. Praise God, church. Praise God again. Amen. Our first reading will come from the book of John, chapter 15, verses 1 to 8. I am the true vine, and my Father is the gardener. He cuts off every branch in me that bears no fruit, while every branch that does bear fruit, he prunes, so that it will be even more fruitful.
You are already clean because of the word I have spoken to you. Remain in me, and I will remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If a man remains in me, and I remain in him, he will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. If anyone does not remain in me, he is like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire, and burnt. If you remain in me, and my words remain in you, ask whatever you wish, and it will be given to you. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to be my disciples. This is the word of God. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, kĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuo. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikĩrwo guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkwaciria memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kwamũthe mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmũri tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtũũre mehia maitũ, o ta ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Na aikare na ngoro yaku, Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmaheage ũũgĩ waku na kĩhooto. tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ makũrũ-inĩ nĩ nduma ta ya gĩkuũ. tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku, O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũũĩ, tũmaga tũciare maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩrũirũ nĩ riri waku. o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa kenda hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Arĩa mena bulletins rekei tũhoe. Mwathani ũkinyagĩria nĩ wendo na tha arĩa magũkayagĩra ũmateithie. Tambũrũkia guoko gwaku Mwathani, ũtũhonokie matukũ-inĩ maitũ rĩrĩa tũgũkaĩra, ũrotũhiũrũrũkagĩra na tha ciaku na wendo waku, nĩ ũndũ wa gĩtĩo na ũgooci wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩ tũkũheo rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha tũingĩre gĩkĩro-inĩ kĩa mahoya. Rwĩmbo tũine na njĩra ya mahoya. Kũina rwĩmbo hĩndĩ njega ya kũhoya, hingo njega ya kũhoya. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, nĩyo ndĩ
Ngai mwene hinya wothe na hingo ciothe nĩ tũkwenda kũnena kanitha waku na makĩria tũkĩririkana kanitha witũ wa Anglican thĩinĩ wa thĩ yothe mũno Mwathani tũkĩnena diocese itũ ya Thika moko-inĩ maku ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũbishofu witũ Ndagĩtarĩ Julius. Mwathani mwene hinya wothe twanena diocese ĩno moko-inĩ maku ona tũkĩmũririkana mũbishofu witũ na bamĩrĩ yake mekaga no marathime. Nĩ tũkwenda kũnena parish ciothe tũkĩririkana parish ũyũ wa Mũgoi-inĩ ũrĩa tũtongoretio nĩ mũtungatĩri Gibson Mwathani na bamĩrĩ yake. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmeka wega athuri a kanitha na arĩa akristiano othe kuma service ya Gĩthweri, service ya andũ ethĩ, service ya Gĩthũngũ na service ĩno ya Gĩkũyũ. Twahoya Mwathani mwene hinya wothe ũtwĩkage wega. Tũkwenda kũhana tondũ wa honge ciothe iria ci thĩinĩ wa kanitha ũyũ, tũkĩririkana rũhonge rwa atumia, tũkĩririkana rũhonge rwa athuri, tũkĩririkana rũhonge rwa ciana. Mwathani na tũkĩririkana maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo ona icunjĩ iria ingĩ ciothe ithondekete kanitha ũyũ. Mwathani mwene hinya wothe ũngĩrwo tũririkana iririkana rĩa mwanya nĩgetha hĩndĩ ciothe Mwathani tũgocage rĩĩtwa rĩaku tũgĩgũkumagia hĩndĩ ciothe tũgĩkwanagĩra tũkigora we wĩ mwega na ithuĩ tũkegwatĩra irathimo ciaku. Nĩ tũkwenda kũririkana bũrũri witũ wa Kenya na nĩgetha Mwathani ũririkane mũtongoria witũ president ona mũnyinyi wake ona arĩa othe maathanaga rungu rwake arĩa anyinyi gwatarĩ anene maitĩrĩrie marĩa kĩrathimo gĩaku rĩrĩa rĩtathiraga nĩgetha hĩndĩ ciothe magĩikara thĩ gũcira na gũtua matua Roho waku mũtheru Mwathani amatongoragie. Thank you nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa tũngĩũha nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ ũrotwohithania na mũkanda wa wendo waku kũrĩ andũ othe a Kenya nĩgetha Mwathani tũikare ũrĩa ũtangĩhanĩka nĩ mũndũ na no tũrĩ gũcokeria ngatho na tũgakwambũra na tũgagũtĩĩa. Thengiũ Ngai tondũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na no wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twakũhoya. Nĩ tũkũnyitanĩra ihoya rĩu rĩa mũndũ mũtheru Chrysostom, tũnyitanĩre tũrĩ ithuothe. Ngai mwene hinya wothe tũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũthĩ na ngũrwe mweri na atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Ihinda-inĩ nĩ ngwĩta arĩa megũtũtongoria na kĩgoco nĩgetha matũtongorie tũgoce Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere. Praise and worship nĩ ihinda rĩanyu nĩgetha mũtũgotware ihinda kĩhinda-inĩ kĩu. Mwathani agocwo. Kai tũrũgame nĩgetha tũinĩre Jesũ ũyũ. Quiero
macoria maina mamona mwako wao nĩũthurũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũndũtakwo menyithia arĩa makwĩte goro macoria maina mamona mwako wao nĩũthurũkĩte nĩwandamarire mũcoka-inĩ mũcoka wale kũndũ wera-inĩ Mwathani agocwo kanitha. Amen. Tutanaingira kuthathaia Ngai. Utanisaidia tu na the version of the meaning in Kikuyu. In the book of Isaiah 59:19b inasema, when the enemy will come to me like a flood, the Lord will raise a standard against him. Na Gikuyu ndio.
ndiye na ikwira igatia ndiye kana ni henderia thu ciakwa cigoka kuri nie tare ta muihuro Ngai ni ageka atia nyaka ikunyambarario kabisa kuri the standard but kiria kirangenia ni ati ndiramenya na gikono ni joy ati henderia thu citu cioka the Lord will always raise a standard against them for us ari tuigaga hau haraihu haria matangitukinyira ani gwenda tukiinira Jehova tukimuthathaia tukorwo twina uma wate ngoro-ini citu ati he mundu uri uri tuhithaga he mundu uri uri twambararagia kiwango kiria thu citu citangitukinyira na hau niho akwiraga barati yaku ino ni yakwa nini ndirakuruira tumwambararie tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku andu ake ikiro ni Ngai utugitagira ni Ngai uthia mbere itu agathondeka njira citu. We thank you, Lord. We worship and we honor your holy name. Twaguthathaia ni gukorwo we Ngai munene, wewe Ngai mutugi, wewe Ngai utwendete, wewe Ngai utwekaga maundu manene na mautugi. Jehova Ngai, twambararia ritwa riaku tukiuga gutiri ungi uhana tawe. Amukira ngumo na ugoci ni amu ni wikite manene, amukira ngumo na ugoci ni undu ni wikite maundu motugi. Twakwambararia twatea ritwa riaku wewe munene, mutire Ngai ungi uhana tawe. Wewe Ngai muigua ni twakunenehia. Thank you, Jesus. Ngai mwega na mutugi, mahinda maya ntoka mbere-ini ciaku tugikwira ni wagiriire na gutire Ngai ungi uhana tawe. Tumbura na twana twitu twiga ati wewe Ngai munene,
wewe Ngai mutugi, wewe Ngai muigua tha Jehova Ngai. Rĩu mahinda maya mũthamaki wa tha nĩ watwĩra atĩ we nĩ ũrĩ twambaragia kĩwango kĩrĩa thũ citũ itangĩtũkinyĩra mũthamaki ũrĩ tha, na tũgakũgocera ũtugi ũcio na ũnene ũcio waku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio tondũ nĩ ũratwĩra we be still in your presence, oh dear Lord, nginya tuone ũkĩruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci we wĩ Ngai ũtahotagwo, amũkĩra hinya na riri na gũtĩo, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twambararia rĩtwa rĩaku twaiga gũtirĩ ũngĩ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtwendete, wĩ Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ Jehova. Twĩraga atĩ thakame yaku ĩraririe maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili Jehova. Nĩkĩo twahoya kwarĩrĩrwo nĩ thakame ĩyo yaragĩria mwĩhia agatuĩka mũndũ mũtheru. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Twagũtĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu kĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũigue matangatho. Matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa brigade thĩinĩ wa diocese itũ ya Thika, na makĩria nĩ thoyo twambĩrĩria service ya Gĩthweri, twatongorio na twahunjĩrio nĩ ciana, twathiĩ service ya youth, twatongorerio na twahunjĩrio nĩ ciana, toka service ya Gĩthũngũ, twatongorerio na twahunjĩrio nĩ ciana, na rĩu tũratongorerio no mwana. Koguo ũhoro ũcio nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho, na brigade nĩ thiĩte na mbere kũmũria mwĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra nĩ tondũ wa ũtungata na rũhonge rwa brigade thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Itangatho rĩu rĩngĩ nĩ atĩ mũtungatĩri na kĩama kĩa ũmĩceni nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe mokire kesha ĩrĩa twarĩ nayo mũthenya wa gatano ũcio ũthirĩte. Mweri 15 mweri wa kanana, mahoya ma section 9 nĩo magakorwo magĩtongoria kanitha kuma service ya Gĩthweri nginya service ĩno ya Gĩkũyũ. Mũthenya wa gũcokia ngatho kana kiumia gĩa gũcokia ngatho gĩgakorwo kĩ mweri 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Nĩ tũgakorwo na kiumia kĩa ũriũkio revival week ĩrĩa kambĩrĩria mũthenya wa Thursday mweri 5 na mũthenya ĩkinyia Sunday ya mweri 8. Ithuothe nĩ twĩrĩtwo tũke na twĩharĩrie gũka nĩgetha tũcemanie na ndungata cia Ngai magĩtũhe ũhoro ũrĩa mwega. Athuri nĩ maramũrwo na koguo nĩ kĩamũrano kĩao gĩgakorwo kĩ mweri 14 mweri wa kanana kũrĩa cathedral. Arĩa othe meyandĩkithĩtie nĩ wega kũmenya mũthenya ũcio. Kuma kĩama-inĩ kĩa ũthii wa nambere wa kanitha ũyũ, atumia othe nĩ morĩtio meharĩrĩrie nĩ tondũ wa mũthenya ũrĩa mahetwo wa mweri wa 10 hĩndĩ ĩrĩa makongania mbeca ciao nĩgetha makinyie 1,250,000 iria mahetwo nĩ kĩama kĩa ũthii wa nambere. Athuri nao makerwo meharĩrĩrie nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa mahetwo nĩ mweri 7 mweri wa 11 mwaka oro ũyũ. Koguo na wathuri mathi makĩharagĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Ona wathuri nĩ tũhetwo 1,250,000. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩheana nĩ tondũ wa ũtungata. Mahoya nĩ toguo mandĩkĩtwo Jordani, magakorwo kwĩ Nancy Njũgũna the MU chair lady mũthenya wa kerĩ. Section 9 mũkaga gũkũ mũthenya wa kerĩ. Viewland mũgoka gũkũ mũthenya wa Thursday. Mortgage mũgoka gũkũ mũthenya wa Friday. Cravers magoka gũkũ mũthenya wa Friday. Riverside magoka gũkũ mũthenya wa Thursday, na Town and Beyond magoka gũkũ mũthenya ũcio wa Friday. Thank you mwathani wathi na mbere agĩtwĩka wega na agĩtũtungatagĩra na agĩtũtugaga na ũtugi wake wa matu-inĩ. Na nĩgetha tũharĩrie ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũheo rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Praise and worship nĩ mũgũtũhe rwĩmbo, na tũkĩina rwĩmbo rũu nĩ wega tũrehe icunjĩ cia 10 na ngatho. Tũkĩina rwĩmbo rũu.
ici citurĩtie ndu kĩgongona-inĩ wega waku Ngai na irathimo ciaku iria wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko maku matheru kũrĩ andũ arĩa othe matĩaga uge waku maitĩrĩirie Mwathani irathimo icio nĩgetha onao mekenagĩre. Ningĩ Mwathani nĩ tondũ nĩmakũnehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩu kĩa 90 gĩatigara kĩroma 100 mabataro-inĩ mao mothe. Ningĩ Mwathani ũrathime mawĩra mao o hamwe na arĩa othe metanĩtio nao nĩgetha magĩthereme wega nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twana toto mwendete Mũkũri inyuene inyue manage make magadera tajata ota yake waye nowo magadagara manage make rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magadera tajata ota yake waye nowo magadagara manage make. Aria na ngoro citũ Mwathani mwene hinya wothe na nĩgetha Jehova aria na ngoro citũ kiugo gĩaku gĩtũgarũre nĩgetha tũikare o ũrĩa we mwene ũngĩenda. Hũthĩra niĩ ndungata yaku ta coro heane ndũmĩrĩri ĩno nĩ ũndũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũngĩenda kũnjĩta wega nĩgetha njigue ona niĩ ndakena rĩtwa rĩakwa nĩ ta ũngũmwĩra Reverend Major General Isaac Njoroge. Ũmũthĩ mũrahunjirio nĩ Major General Isaac Njoroge na tondũ Ngai nĩahete mweke ũyũ nĩngwenda kũgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa mawĩko make. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa brigade thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩkĩo twĩkĩrĩte ũguo twĩkĩrĩte nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe. Nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro na niĩ ngaigua nĩngwenda gũikara ndĩ thĩinĩ wake nĩgetha thiĩ na mbere akĩndungatagĩra. Nĩngwenda gũthiĩ maandĩko-inĩ marĩa tũthomeirwo ithomo rĩa kerĩ thĩinĩ wa Johana mũtheru Johana mũrango ũcio wa 15 tũkĩambĩrĩria gũthoma hau ĩmwe tũkinyie raini ĩyo ya 8. Na haha nĩtũrona mwandĩki akĩaria ũhoro wa bata mũno o ũrĩa ũtũbatie ithuĩ ene tũratũra mahinda-inĩ maya. Na Jesũ akĩarĩria andũ arĩa aragĩria akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Koguo Jesũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nake awa nĩwe mũrĩmĩri. Na ndatigĩire hau amera we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, rũhonge o ruothe rũrĩa rũtaciaraga maciaro nĩ kũrũthengia arũthengagia. Naruo rũhonge o ruothe rũrĩa rũciaraga maciaro marĩa mega nĩ kũrũceha arũcehaga nĩgetha rũciare maciaro. Na agathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ honge. Na koguo angĩkorwo nĩ mũkwenda gũciara maciaro marĩa mega no mũhaka twĩiguithanie kana twĩnyitithanie na mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na nĩkĩo muoroto wa brigade thĩinĩ wa mwaka ũyũ nĩ kwĩiguithania kana kwĩnyitithania na Kristo. Bwana asifiwe. No mũthĩ nĩ twĩtĩtwo endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha twĩnyitithanie na Kristo tũhote kũmũciarĩra maciaro o marĩa mangĩendeka. Na nĩ tondũ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma-rĩ, na ithuĩ twĩnyitithanie nake tũgũtuĩka
akristiano aria ama. Tondũ mũrũhonge kana mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo. Na ũguo-rĩ, niĩ nawe nĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũciarĩre Ngai maciaro marĩa mega na marĩa mangĩendeka. Na ningĩ twĩnyitithanie nake maũndũ-inĩ me mothe. Na twĩka ũguo, Ngai witũ nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtwĩkaga wega. Ũngĩthoma maandĩko maya thĩinĩ wa mũhari wa 4 ĩrauga atĩrĩrĩ, ikaragai mwĩ thĩinĩ wakwa na niĩ nĩngũikara ndĩ thĩinĩ wanyu. Nĩgũkorwo gũtirĩ rũhonge ona rũmwe rũngĩhota gũciara maciaro rũtangĩikara thĩinĩ wa mũthabibũ. Na koguo nĩ tũkwenda gũciara maciaro mega-rĩ, no mũhaka tũikare twĩ thĩinĩ wa Mwathani. No mũhaka na ithuĩ tũreke Mwathani aikare thĩinĩ witũ. Na aikare thĩinĩ witũ nĩ tũrĩciaraga maciaro marĩa mega na marĩa mangĩendeka. Maciaro marĩa mega nĩ marĩkũ hihi? Kana tũngĩmenya atĩ nĩ tũraciara maciaro marĩa mega nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩteithia arĩa mena mathĩna. Macio nĩ maciaro mega. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua itua rĩa kũhoyaga Ngai. Macio nĩ maciaro mega. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai o mũthenya. Macio nĩ maciaro mega. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩteithagia arĩa hinyĩrĩrĩku na arĩa marathĩnĩka. Macio nĩ maciaro mega. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩnyitagĩrĩra ũtungata wa Ngai na makĩria mũthenya wa brigade. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũnyitĩra ciana cia brigade. Macio nĩ maciaro mega. Na mũtĩ ũmenyekaga na maciaro maguo. Mwathani arotũteithia tũkĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo. Kristo e thĩinĩ witũ. Angĩkorwo Kristo e thĩinĩ witũ-rĩ, tũkĩbatiĩ gwĩkaga o maũndũ marĩa mega. Andũ arĩa eki maũndũ moru matirĩ thĩinĩ wa Kristo. Andũ arĩa maragia maũndũ mao ma maheni matiiguithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa wa ma. Andũ arĩa eki naĩ matiiguithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa wa ma. Andũ arĩa eki maũndũ ma wogogi na ungumania na ariagone, acio matiiguithanĩtie kana matiĩnyitithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na nĩ tũgĩtĩtwo nĩ Ngai ũyũ nĩgetha twĩiguithanie nake. Kĩũria kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩiguithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa wa ma? Nĩ twĩnyitithanĩtie na mũthabibũ ũrĩa wa ma? Hĩndĩ ĩrĩa magerio moka, Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa moritũ moka, Ngai nĩ arĩtũrũagĩrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa tuona thĩna nĩ arĩtũrutaga kuo. Tondũ mũndũ ũrĩa wothe wĩiguithanĩtie na Kristo, ona magerio moka, Kristo nĩ aramũhe hinya wa gũtoria magerio macio. Tũtikorwo na hinya, no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, twĩiguithanie na Kristo, twĩnyitithanie na Kristo, nĩgetha irathimo iria ciumaga thĩinĩ wa mũthabibũ na ithuĩ twatuĩka honge twĩ thĩinĩ wa Kristo, irathimo icio nĩ tũrĩcionaga. Ũngĩoya mũthabibũ, gĩtũmi kĩa Jesũ ahũthĩre mũthabibũ-rĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ kũhandagwo thabibũ nyingĩ. Na akĩoya mũhano ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthabibũ nĩ ũkoragwo na mĩri, nĩ ũkoragwo na mathangũ na nĩ ũkoragwo na honge. Na kĩrĩa mũthabibũ ũrĩaga nĩkĩo honge cihũthĩraga. Mawega marĩa mũthabibũ wonaga kuma tĩri-inĩ nĩguo honge cionaga. Na ithuĩ twenda kuona mawega ma Kristo na irathimo cia Kristo, no mũhaka tũkĩnyitithania na Kristo nĩgetha tuone mawega marĩa maimanaga na Kristo. Na mawega marĩa maimanaga na Kristo nĩ maingĩ: gũtoria mbara, ũhonio, kũhonio kwa ngoro, mwĩrĩ na meciria, na maũndũ kwagĩrĩra, nĩ tondũ kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Mwathani arotũteithia ndoka thĩinĩ wa Mwathani tũkĩnyitithania na Kristo, na nĩgetha tũciarage maciaro o marĩa mangĩendeka na marĩa mangĩhoto na marĩa magĩrĩru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
nigetha tuheane mihothi itu ya kawaida ti mihothi ya brigade mihothi ino igi ya kawaida ni tukurugama na iguru na nigetha tutongore na chorus imwe kana igiri nigetha tuheane mihothi itu ya kawaida. Tusimame tupatie wimbo tupeane sadaka zetu. Gona detoshaka kaiwa kwa demo gaderie yanane mo namakimana nanda motani ajiguaga Gona detoshaka kaiwa kwa demo gaderie yanane mo namakimana nanda motani ajiguaga Kani kuhe mwalimu githae nigetha atwarithie hau hake. Bwana Yesu asifiwe. Wathani arogocwo ngeithie gukorwo ni uranyona. Umuthi ni muthenya wa ciana, muthenya wa brigade. Kaigana mutungati
Mwathani mwene hinya wothe etikira kwamukira mihothi ino ya arutwo ni tondu wa kanitha wetikira Mwathani kumiamukira na kumitheria nigetha igocithagie ritwa riaku. Ingine tukora kunena ici Mwathani cia arutwo ni tondu wa utungata wa ciana ona Mwathani rothe maheana etikira kumarathima na kumeka wega ni tondu wake Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu. Tukuhoya mahoya ma mwisho reke itwetikire kurugama na iguru. Mwathani aramurathima na mwike wega ni tondu uguo mugukite na thina mbere akimutungatagira wiki-ini ino na makira tukirikanaga ciana na gucihoera na gucineana kuri Ngai. Reke ituhoe. Ari Mwathani mwene hinya wothe na hingo ciothe ni moko-ini maku tweneana wiki ino nigetha witikire guturana hamwe na ithuĩ na gututungatĩra na gututugana utugi waku wa matu-ini. Ningi Mwathani mwene hinya wothe twakuhoya witikire wikarane hamwe na ithuĩ uturũrĩre mbara iria ciothe cingĩũka no tuhotanĩre ni tondu we wi Ngai. Na rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragia, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo kũrĩ njiarwa na njiarwa tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene. Mwathani atũrathime, reke tũheo rwĩmbo rwa kuuma.